Getoga tonya wa Bogman. Niye na niye geto muthe kiege wa watoria uka wanywa kanairo na desete. No turathi na mbere na gugwetha wewe mutaratara-ini witu wa uthayane twenda gukunegereria bia. Of course aria maramukira ka bonus ga kuma thaa 2 na githiga tia kiambiriria we wona 30 banga family yaku muri athiguku wega iretwo festive bonus. We na ya turenda gwetha na thimu uguthia haria M-Pesa paybill number wikire 919155 9155 account ritwa kameme mugano wa besha wikire 50 kinya kiri imo nituko tugethana nawe ihinda ritari kuraya. Yes, vegi ya NCBA ni vegi ya guku bururi ni vegi koretwo githerema na njira nene muno na NCBA uria marenda gwika nego kanginyagia o hau hakuja marenda gutigirira utungata wa vegi ni wa gukuhiriria no muno makiria kihinda-ini giki wathi kure kwa NCBA ucoke we uhingure account na account yo yaku ucoke umikire ciringi kuma 5,000 wewe na mweke wa kuhotanira iheo nyingi o kiumia he mundu urikoragwo agikiriro ciringi 100,000 kwina honge nyingi muno cia bengi ya NCBA ugigira ruhonge-ini o ruothe wiki uguo ndoiga uhingure account na wahingura account deposit kana wikire ciringi kuma 5,000 wahota gukorwo wi umwe wa aria megwikorwo magitirwo ciringi 100,000 ici mbeca of course tigwikirwo account-ini yaku. Haya hingira ruhonge-ini o ruothe rwa bengi ino ya NCBA. Reka tucokererie miario itu na mheshimiwa gathoni wa Mucoba no ririkane gikondoro wenda gukoma wega wenda kuhe mundu kiheo gia thiku kuhita muciari gikondoro giki kiumite kwa Dr. Mattress aria tungiuga ni ataramu guoka ni uthondeki wa ikondoro cia gikiro kia iguru na ici ni ikondoro irathondekwo na material cia guku bururi-ini technology ni marahuthira international. Ugekorwo we wina ithimi ciaku na he gikondoro kiria urenda guthondekerwo uguthii na ithimi icio ciaku kuria kwa Dr. Mattress uheana ithimi ciaku maguthondeke gikondoro giaku special agikorwo ni gikondoro urenda mena ikondoro ready made iria traditional iria tukiugaga 6x6 ndio akimenya ikondoro icio ni ukugura. Namba yao ya thimu ni 0715 3033030 ni twacokereria gwenda turikie mheshimiwa wa Mucoba uhoro wa kahua no he kaundu ndakorwo ndeyuria ithi ici waiga Kiambu nicio aya millers aingi mahingiirwo maria Kiambu consequences cia millers aya kuhingirwo ciari iriku? Gatonye ni uhoro wa mauto guo ngugite ithi iria nyingi ciahingirwo hindi no riu twahingira athii a kahua apart from the gap wa gweta. Yes, ni cia Kiambu waiga 5 ciari 5 na nie ni njui kimwe kia ruzire kia futire andu hakuhi 400 ngake imagine cirithe 5 ona tungi mahe average tugio githii kia futire andu 200 hire 5 acio ni andu 1,000 kwoguo o ta tiga gutuika ati ni turacaithia murimire. Yes, kuri micie mingi muno yahutirio ni uhoro ucio tondu angikorwo breadwinner ni afutwo ri egwicoka thieku. Kwoguo no nyende muno thirikari ona igikaga reforms ikagia na uhoro wa kwaraniria na njira ndikadikiru na gatonye uhoro wa kimenyi umwe nduturaga. Sure, ni wega tugika maundu ta maya mahutitie thithino ya Wanjiku tukagia na uhoro wa kwaraniria kurania Kiambu tweko uri murona ta guguthia atia tariu turaria nawe ndagika eno ri icio ithe imwe ciahingirwo ri itire ciacokerio marwa na kwaga gucokerio marwa ni kuga nginya andu acio marugamirio ri January ri matire na mwihoko ati ni megucoka we ni megucoka wira mundu ucio egucoka thieku. Thirikari ya Kenya Kwanza twamithurire ndi umwe wayo wamihuragira ngengere muno twina mwihoko ati wira wa thirikari ino ni gwikira mundu uyu wi haha thi hinya na mundu ucio wi haha thi ri ni murimi na mundu wothe rutaga wira uhutanite na indo icio cia rimi thuguri kana urimi wa tiri. Kwoguo no nyende muno kuikia mugambo wakwa tugitiriha mwaka wa 2023 njuge Gatonye Kamau mweru ni airaga na ni ndirona ta Kamau mweru araira tondu ndungithie thoko ugure mburi uinukie mucie handu ho mihe mirio umihe cuma. Ni muranyita ria ndiroiga? Ndakunyita. Ni muranyita? Yes. Andu aria twereire bottom ri
andũ acio no mũhaka tũmarĩrĩrie rĩrĩa maũndũ mataikaire wega na rĩrĩa mahatĩrĩrĩka rĩ no mũhaka twarie makĩria mũno ithuĩ tũhetwo hinya wa kura twaragie na tũngĩaga kwaria Ngai nĩagatũria kĩũria waheirwo wĩra nĩ andũ magĩkwĩhoka na magĩkwĩhokera ũtongoria ũthiĩ ũmarĩrĩrie waririe nginya ha wamateteire nginya ha ingĩaga gũka gũkũ njuge ti kwega kũrĩ arĩmi a kahũa no hĩtĩrie Ngai ũrĩa ũnginyĩtie haha na nĩ ndĩrakena tondũ no ndĩrathoma messages andũ makiuga nĩma matirĩ marona ũteithio wa mbeca iria merĩirwo na rĩu kĩmera gĩkĩ tũragetha aingĩ ao matirĩ na mwĩhoko tondũ ona mbia cia kũgethithia kahũa gũtirĩ. Tũrĩ hau mheshimiwa ũguo wagweta nĩguo thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yanyitirwo mbaru na ĩgĩthurwo na njĩra nene mũno tondũ kĩranĩro kĩarĩ kũrirũkia mũndũ ũrĩa wathĩ aya twetaga hustlers. Hustlers o no ũge nĩ marũmbũĩtio na njĩra ĩgwete kana reke njuge atĩrĩrĩ na mũnjĩtĩkĩrie tu njarie ma na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mataiguaga wega ngĩaria tondũ mendagwo ndĩmathuthĩre ndĩmere nĩ mareka wega ona rĩrĩa matareka wega. He kĩndũ kĩmwe President Ruto ekire kĩega agĩtũrehera Hustler Fund. Mbeca ici cia ngombo cia thimũ nĩ ekire wega tondũ gatonye ndanaigua atongoria marũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ cia hasa makoiga atĩ kũhe mũndũ 500 nĩ kũmũira. Ngoiga gũtirĩ ngwacĩ yanjagĩrĩria na rũgongo ngwacĩ ciothe cianjagĩrĩria na mũri na mũri ũkoragwo wĩ mũceke gwethio gĩkagĩra rĩrĩ gĩgatuĩka ngwacĩ gwĩkĩra katiguo. Hustler Fund nĩ yokire gũteithia mũndũ ũcio ũtangĩetĩkĩrĩkire sako-inĩ kana bengi-inĩ gũthiĩ gũkomba 500. Na nĩ anake aingĩ mũno na airĩtu aingĩ mũno niĩ manjĩrĩte nĩ ngombete Hustler Fund na ĩkandeithia nĩ ngũraga tũmacungwa ngathiĩ thoko ngagũra tũmacungwa ngarathĩ ngendia na ngainũkĩria mwana mũtu. Kũrĩ mũndũ ũnjĩrĩte nĩ athiaga akagũra nyama rũcinĩ agakomba Hustler Fund agathiĩ bucĩrĩ akagũra nyama ya gĩthukio agathiĩ kabucĩrĩ-inĩ gake karĩa atherũkagia nyama icio kana furayaga akafuraya akendia akona baida. Koguo Hustler Fund Ruto nĩ ekire wega ta president witũ. Ona gũtuĩka Hustler Fund ĩyo rĩ no yatũmire andũ nao mainũke tondũ rĩrĩa Hustler Fund yanjĩrĩirie kũrĩ tũsako tũingĩ mũno twahingire tondũ wĩra wao wothe nĩ wathamĩra kũ kwa wateja. Koguo andũ arĩa mandĩkĩtwo SACCOs-inĩ rĩ aingĩ ao nĩ magĩkire atĩa nĩ mainũkire no ũngĩrora gĩkĩro kĩa arĩa mainũkire na ndĩrakiuga cio mainũkire tia bata nyitwo wega na arĩa mateithĩkĩte na Hustler Fund no tuge nĩ ageretie mũno gũkinyĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩene maitho-inĩ ma bengi ũtarĩ kĩene maitho-inĩ ma SACCO na hatirĩ handũ hangĩ angĩetĩkĩrĩkire tigo hau thimũ-inĩ no na kũhana oro ũguo rĩ he handũ president witũ na thirikari yake ya Kenya Kwanza ĩgwĩte marks ciothe ĩkagwa ciothe tondũ rĩrĩa waruta wekĩra igoti woiga nginya ũrĩa wĩ harĩa thĩ ũcio wĩtagwo wa bottom up watuĩka atĩ rĩu nake no ũkũmũhatĩrĩria arutage igoti makĩria mũno igoti rĩrĩ rĩrarehirwo rĩa kĩndũ gĩtagwo turnover. Igoti rĩrĩ rĩroiga atĩ ciaro maku mothe biacara yaku yothe mwaka mũgima no mũhaka ũgatigagĩrĩra nĩ waruta gĩcunjĩ gĩa 3% ũnengere thirikari na ĩraikũrũkia ĩroiga atĩ rĩu nĩ mũndũ wothe ũrathũkũma ciringi mirioni 1 o mwaka ũngĩgania mirioni 1 o mwaka harĩ mũndũ wa biacara ũrĩa wendagia iria harĩa njikaraga mũndũ ũcio wendagia 4,000 o mũthenya ũcio nĩ akinyĩte kũruta 3%. Na reke ngwĩre ngĩkorwo kũrĩ igoti rĩkũhatĩrĩria Wanjikũ ũrĩa ũranjigua ndagĩka ĩno nĩ igoti rĩu rĩa turnover. Hau noho ndĩronire niĩ thirikari ya Kenya Kwanza na nĩkĩo ndaregire watho ũrĩa wa Finance Act nĩ ndaũregire tondũ nĩ ndonaga nama mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ena ruo nĩ ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ tondũ nĩ ithuĩ endia a iria mĩgate nĩ ithuĩ twendagia bucĩrĩ nĩ ithuĩ twendagia macungwa na marigũ barabara nĩ ithuĩ twendagia mĩtumba nĩ ithuĩ twendagia taĩri nĩkĩ tũtendagia nginya mĩanga. Koguo hau nĩ nyonaga thirikari ĩno nĩ ĩrahatĩrĩirie Wanjikũ wa harĩa thĩ biũ mama boga na boda boda hau thirikari nĩ ĩhatĩrĩirie. Na niĩ korwo no njũrio rĩ rĩtana rĩrĩ rĩkuo rĩa kuga nĩ tũripirwo watho ũyũ wa igoti rĩ niĩ no nyende kũripirwo na no nyende tũthengie turnover kũrĩ mũndũ wothe wĩtagwo mama boga na baba boga na baba mutura andũ acio no nyende tũmathikĩrĩrie tondũ rĩrĩ
twekira igoti ria maguta iguru ri tucoke tumwitie Tanova ri twamutigiria ki na wambe umenye igoti riri ritagwo Tanova Gatonye mathabu maroiga atiriri tuambe wirute hathara yaku ucoke urihe thirikari ni kiria giothe urogotete wambe urute gicunje gia 3 harĩ 100 unengere thirikari yes ucoke utigwo kiriha nyumba utigwo kiriha thitima na wirihe okorwo no urutaga wira ucio kana urihe mundu uria wandikite wagitaraga atiriri biacara nyingi Gatonye thiini wa bururi uyu ri ithu andu a biacara ri tugaga faida itu ikoragwo 30% hingo ciothe ugika mathabu makuga 30% iyo nio faida yakwa thirikari ni yakimitia twatigwo naki na nikio ri urona na ngwenda kwaria mande mbere ya Ngai tondu ucio niguo uma Gatonye ni andu aingi muno mahingite mirango ya tu biacara marari na tu magacoka nyumba thie thoko ni ukuona kuri ibanda irahingirwo nyingi muno ta kuria gwitu Githunguri worangi ukaigwa mundu akwira atiri nie ndirekire ithabu we ndirona gutire wira ndireka atia ndiraruta riu thirikari ni decide atiriri ni Tanova irenda kana ni igoti ria maguta irenda tondu you can't have your cake and eat it to decide kana ni igoti ria maguta tugwithi na mbere na kuriha no thirikari iripiru uhoro wa Tanova tondu Tanova iyo ni ndiroiga atiriri mundu wothe na biacara nene cicetagwo corporate ri ucio angirihio igoti ni sawa yes mundu wothe uraruta wina income yaku mamilioni 5 paia guthi na iguru ri ucio ngimwetia Tanova ni sawa no uyu wa mukwendia mugate uyu wa kwihuhiriria ni angiraheirwo nari miaka 2 na ri tombe tucokie hathara ya hindi ya covid tondu riri Gatonye hindi ya covid twaguthirwo ni covid tukihinga mabiacara tugicoka nyumba turathurana andu maranjiriria kuma nyumba magicoka tu biacara-ini riu ningi ni tuka ningi ni twa magutha ringi nikio urona kwina andu mena mathire andu mena mathuguta ni haria matarahota kumbukania tondu ni kuritu Gatonye na ni wega twaragie ma yes turi o hau mutaratara-ini wigi watho wa magoti kwina igoti ria nyumba house tax yes levy no na gituikire tax yes 1.5% riri andu othe andike especially tonio marakigutha gwa igoti ria njiguite magiteta haha we ukuga atia muheshimiwa ati andu othe riu ni kuragicenjirie ngwenda gukumenyithia ngwire atiriri watho uyu tukiuthondeka wa mbere umenya ndwari watho na hwaini ndirerorire president Ruto akiaria mitambo-ini ndikani uramuonire ndionire na ni arageririe muno gutariria uhoro wa igoti riri ria nyumba na roiga media ni ithu tuthukitie uhoro hau ndikumukanira muno kuga ni no haguthukia ndikwenda kuga ni muthukitie uria mwikaga ri ni kwira mwiraga andu uhoro wa ma meria itatangathagwo kundu kungi tukaria manyingi ni mwikaga wega ni kwaria ma ndui nie ni ndoigite ngoiga atiriri first of all nie gwakwa Githunguri ri ndoigite nyumba ni njega no ndire na uma ate nyumba icio ciakwa kuria gwitu Githunguri ri ndire na uma ate ni andu a Githunguri makagura nyumba icio tondu andu aingi a Githunguri ri matingitengerera kugura nyumba mangitengerera hangiakwo thoko njeru handu mangihota kwendia indo ciao mangitengerera mangigwa gwi kiganda kieru gia thondekwo gia gwikira value indo ta makorofia makadamia iria na maundu maria mangi koguo ngoiga gwakwa gwitu Githunguri korwo ni nie ndoragio tuthure ni ngioigire nyumba ni itige kwamba gwakwa twambe twakirwo thoko njeru na twakirwo kiganda kiria njugaga giakwo gia gubanga gia gupack makorofia avocado packing house tondu iyo niyo ingituteithia ithui andu a Githunguri hari maundu maria thirikari ingienda gwika ngakiuga atiriri riu ni turacenjirie ni mundu wothe igoti riri ria nyumba riu ti aria andike tawe ni kila mtu nginya njua kari na nikio raigua ngicaya Gatonye koguo mundu uri ukugaga ena tiotiri we na igoti rikinye ria ni riu we na igoti ria Tanova na ni gucoka nawe anjiririe kuruta igoti ria nyumba na marihi maria ma county na ni ukurihio kanju ni wanyita ni nguhitie ngiuga Wanjiku ni muikarire ni mutindike reke twarie ma na kiria kiratumire uhoro uyu by the way reke ngwire hena kaugi twakungeirio na tutiamenyaga he kaugi karakungio umenye undu uyu wa house levy wokite wi house fund yari fund na yari voluntary ni kuga atia kwirutira wirutire urute kana ndukarute gwithurira tuikarangite ri ikiuma house fund igituika levy ikiuma levy
igituika tax ni ukuririkana kuria bunge aria manumagira ni mukuririkana ngioria kuria bunge kari atia kurathie na mbere tondu nyemu ino yari fadi ikiuma fadi igituika levy ikiuma levy igituika tax riu ningi ni turacokirio kuria bunge o ithue turathie turoiga riu ona ti uyu mwandike tu mwarimu ti uyu mwandike tu ndagitari ona we wanjua kari ni uririhaga igoti riri ria nyumba kai guthiaga atia bururi uyu gatonye kai andu aria mari kuo hindi iria nie nderiragiria gutuika munjumbe mathire ku riria nderuragira TV ngona andu ta koigua mwere kuria bunge na muite magiteta ngeririria guthie bunge kai andu acio mathire kai gwathirie atia nekiuria na ithu tuyuragia na gathoni aria gatuika gathoni ni moru tau ndiguire muteti ungi akiaria na haha ona he ungi wirigite guka haka meme akogatiri ati gathoni ni thirikari arahura gwaga kuhura thirikari atia angikorwo kumera ma ni kumihura ndukireke ndimihure akiri kumera ma ungigikirira mundu uyu atia ndakwira atiriri gatonya riu njaragia uguo ngajia kuhiukirwo ngajia kwa ise gitunguru ene kiengeja kidora ndoi ngui wana nguri na maitho guku wi munene njuragia atiriri gatonye kungithia atia gutuike ati Wanjikuria urakuinagira agiguthura riria ena bata we ndungimutetera ungikorwo we mundu uhana atia umbitwo atia Wanjikuyu uyu hatiriirio uyu ndirariririo horo wake ri githe tu uranyinagira rwimbo ndathie macinani ngihoya kura githe tu urahoyagira agaturia maru akahoera nyone giti niki kingituma riu nie nduike tondu ndakinya haria ndirakinyaga ndiganirwo ni Wanjikuyu kahe tuthimu tuhuragwo muheshimiwa tondu atiriri tondu andu amwe ndanakorwo na MP haha ngamuria kiuria akiri nginya umwe ari governor he kire ndamuririe ainainire mabuto okienda kugwa reke ngwire ngirigwo bunge ria twinayo ya 13 na ngwaria Sararuku na ndiraria Ndisuba ngwaria Sararuku bunge ria twinayo ya 12 ya 13 ni bunge nie itari ndona ona riria ndaturaga ndi mwena uyu ungi wa kumurika bunge ndi mutangathi tondu ndanaria cia bunge ndi mutangathi ndanarumirira nginya debate kuria bunge nie ndire ndona bunge teria twinayo ya 13 ino ni bunge yaikirio ngunia tene majority makituika nio aingi gukira aria minorities nginya aria mokite me minority makiruga magiuka mwena wa majority gutire undu ofingagwo bunge yo onoriku onoria muru pio onoria urona fiu na manama uyu ni watho ukuhatiriria Wanjiku uhitukaga na rwimbo erurumaga bunge ukururuma hindi ria Wanjiku arahatiri na ni njigua ruo gatonye very sad ni njiguaga ruo ati na manama Gatonye turaikarire uguo turahitukia watho wa kuga ni tweyaura hinya ithue ta bunge wa kurora thirikari ikiendia national assets privatization yes turaikara uguo the turoya hinya witu na migambo itu turarurumeria ni twetikira hinya wa bunge no uthamio bunge no unengerwo executive nigetha KCC Mwea Rice Millers Kenya Pipeline Kenya Seed na icio ingi ciothe ciendio uria mekwenda na watho cio kuiga atiriri tutiagiriire ni kuria no wagura na aenderio mbeca cigana ta imagine ithue ta bunge tukirurumeria watho tocio ni ndahana muhugui ndoragia nginya njumbe we ni urahitukia nyamu ino makanjira ni gwagituika tuhitukie okay ni tuthimu tuhuragwo president andu makerwo niguo mogwika kana tondu ndinahota ku understand kuria bunge ri gitumi giki giatuma mobunge ahage kwiciria maundu maria mamutwarire bunge na age gukorwo independent enough gwiciria andu agwake niki ni hindi ria mujumbe ekwaga gwikira tofauti gatagati ka executive na parliament tondu parliament yagirwo ni gukorwo independent
yagirwo nĩ kũgĩa na maũndũ mayo na mawatho mayo na mĩtaratara yayo na mũjumbe nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo independent in thinking nigetha atue matua marĩa maringaine na wĩra ũrĩa ahetwo nĩ ũrĩa wamũthurire no twakinya kũrĩa bunge rĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ party position ũhoro wĩgiĩ mũrũgamo wa kĩama rĩu ambunge ingĩ megwatagia hau makoiga atĩrĩrĩ kĩama kĩrĩa niĩ thurĩtwo nakĩo kĩroiga twĩkĩre yes rĩu angĩkorwo nĩ yes ĩrahĩtũrĩria Wanjikũ rĩ mũjumbe akaremwo nĩ gũtofautisha wendo wa Wanjikũ na wendo wa kĩama agekora hau gatagatĩ-inĩ na niĩ nĩ andũ aingĩ mũno na manjĩrĩte atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũikie kura na mũgarũ na kĩama gĩaku ngoiga atĩrĩrĩ kĩama gĩakwa nĩma nĩ ndĩkĩhete gĩtĩo no rĩrĩa gwakinya nĩ kĩhoto ndĩta mũjumbe thurĩtwo ndĩta mũjumbe no mũhaka ndute wĩra wakwa na kĩhoto nĩgetha ndũgamĩrĩre Wanjikũ na nĩ thomete political science kidogo ĩnjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ no ũkorwo wĩ mũjumbe ũthurĩtwo by trustee trustee nĩ kuga atĩrĩrĩ ũthurĩtwo wĩ trustee wa andũ aku nĩ makwĩhokeire matua marĩa ũgũtua on their behalf nĩ mega na nĩ kũrĩ philosophy yugaga atĩrĩrĩ wathurwo wĩ delegate wathurwo wĩ mũjumbe no wĩ mũdelegate wa andũ arĩa wathiĩ kũrũgamĩrĩra kwoguo ũrĩthiaga kũmoria we mũrenda njĩke atĩa noguo nĩguo Gathoni ekaga niĩ ndĩ delegate ya MP ndĩ mũjumbe delegate wa andũ a Gĩthũngũri kwoguo niĩ ngĩthiĩ gũtua matua kũrĩa bunge rĩ nĩ njũragia andũ a Gĩthũngũri mũrenda atĩa na nĩkĩo wanyonire hĩndĩ ya finance bill ndathire shopping centers 17 gatonye one by one ngarũgama shopping center ngarũgama magomano ma barabara ngarũgama thoko ngarũgama mĩkawa-inĩ ngoria andũ a Gĩthũngũri mũkwenda thiĩ njĩke atĩa makanjĩra thiĩ wĩke 1 2 3 ta rĩu ona nyamũ ĩno tũrareherwo no report ĩno ĩrathondekirwo nĩ Kalonzo Musyoka ĩno ĩretwo National Dialogue Committee report report ĩyo nĩ ngwenda andũ a Gĩthũngũri manjĩre marenda atĩ na nĩ he andũ ndĩrarĩ mathiko ndĩramũria maranjĩra thiĩ ndĩmĩrunde na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ kĩratũmire manjĩre ndĩmĩrunde kwoguo nĩ ngwenda arĩa marathikĩrĩria manjĩre atĩrĩrĩ kana rĩrĩa niĩ ndathiĩ ndoria mawoni kwĩ Wanjikũ wakwa rĩ nĩ hĩtagia tondũ niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ boss ya andũ a Gĩthũngũri niĩ ndirĩ boss yao niĩ ndĩ mũtũmwo wao ndĩ mũtũmwo ndĩ delegate ndĩ mũtũmwo kwoguo niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũria andũ a Gĩthũngũri atĩrĩrĩ handũ haha ndĩrathire ndĩrataũkwo ũũ nĩguo taũkĩtwo inyuĩ mũkwenda njĩke atĩa njiguaga nĩ wagĩtindatindĩkirwo mũno nĩ ũkoretwo ũgĩtindĩkwo ona rĩu ndĩ mũtindĩke mũno kaba kwaria ma no niĩ njugaga thomaga kaidi twĩna mũtheke Ngai ona gũtuĩka ndĩronire tara haleluya haleluya tũrutĩirwo kũrũa mbara gĩthaka-inĩ ngenagia mũndũ oigaga atĩrĩrĩ ona thiĩ JSC rĩ ĩtagwo JCM sorry JCM rĩ maguta no marĩa maingĩ ona nĩtũrabanga kũmũitĩrĩria nĩ akwĩrĩte training no ĩrĩa niĩ nĩ ndindĩkĩtwo mũno na ndatindĩkirwo kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndakĩanjirie ndaigire watho ũcio wa mbeca ũcio wa finance bill ti mwega na nĩ ndaheanire itũmi ciakwa na ngĩandĩka nginya marũa official makuga niĩ ndĩ ta mũjumbe delegate wa Gĩthũngũri nĩ ndĩrona haha hatiagĩrĩire ngĩtindĩkwo mũno Gatonye nĩ ũkũririkana nginya gwakwa nĩguo okirwo na ndege nĩũraririkana ndege tiũkĩte na bunjo mũno na hatikĩrĩ na thĩna by the way kũreherwo ndege ũguo na gũka kũrũgamĩrĩrwo ũguo rĩ kũu njugaga to me that is upward growth kũu nĩ gũkũra nĩ gũkũrio kĩa hinya ũigua nginya kũrĩa hunja makũragio kĩa hinya mũndũ atũraga pastor nĩ aregire gũtuĩka bishofu agakũrio kĩa hinya kũu nĩu nĩ gũkũrio kĩa hinya and I am okay ndĩ sawa njugaga atĩrĩrĩ ũtangĩgerera makũmbĩ-inĩ mamwe rĩ ndũngĩ appreciate-aga ũtongoria rĩu makũmbĩ macio magũtindĩkwo ũguo ta rĩu ndĩrarĩ na mbirũ ndĩrarehete mbunge mbirũ ya bata mũno na ndamĩanjĩrĩirie o mbunge ĩyo ĩngĩ ndarĩ ya 2019 watho wa gũteithia andũ akũrũ bũrũri ũyũ watho mũthaka mũno na ũragũithirio nĩ tondũ nĩ ndĩrendaga kũherithio andũ marahũrĩrwo mathimũ marerwo watho ũcio wa Gathoni nĩ ũgũithio koguo andũ akũrũ maherithĩke nĩgetha ũherithĩke rĩu hau nĩho ndĩ atĩ kaba ũkenie kĩama ũherithie maitũguo mũkũrũ ũkenie kĩama nene kĩama ũherithie baba guo mũkũrũ
ucio ngirateithikire na watho ucio no tondu watho rarehagwo ni gathoni ri na gathoni yo ni aronekana hita ageire mugambo muno ri reke tombe tuguithie watho uyu wake tama kana ni wa debate to no kahitukio unanimously andu magahitukia makaria makahitukia makoiga ni wega gutire mundu wa debate ri akiuga watho ucio ni muru andu hakuhe 35 ni ma debate ri watho wakwa na makiuga ni mwega no gwakinya ni guikia kura mururumeri uria wae nasa wae ukihotwo ni wasa tondu kuri andu makero matukunia aya reke tutithie oro hanini gwende to cia bengi ya NCBA ni bengi ya guku bururi-ini bengi ikurite na njira nene muno na ndakwira kimera giki waingira ruhonge-ini ruothe rwa bengi ya NCBA uhingure account acoke deposit ciringi kuma 5,000 wina mweka wa kuhotanira iheo cia oro kiumia cia kuma ciringi 100,000 angĩkorwo wina account na bengi ĩno ya NCBA ucoke wongerere deposit yaku na nginyagia ciringi nginyagia ciringi 100,000 wina mweka wa kuhotanira nginyagia ciringi 500 na draw ĩno yekwo nayo ĩno ya mũndũ ũyũ wĩna account ĩno ya nginyagia ciringi 500 ĩrĩkagwo thutha wa ciumia 2 yekwo we ũgekĩrĩrwo mbeca thĩinĩ wa account yaku cheza sita ndoigire harĩa thimũ-inĩ yaku hihinye star 675 star 675 na wona wahihinya ũguo bange namba 6 cia ũhotani nĩkĩo ĩretwo cheza sita coke wĩkĩre kuma 40 nginya 1,000 mbeca icio no irĩ gũcokerera angĩkorwo nĩ ũtuĩka mũhotani hihinya star 675 haya he hĩndĩ njĩrĩga kuona mheshimiwa he kũndũ kwĩrĩ itakuonire kĩndĩra rĩu tũtarĩrie he hĩndĩ atongoria Kiambu ndonire metwo kũrĩa thigira-inĩ wa Iregi na ngathia kuonire no party ĩyo ya maũndũ macio roiga tarĩ ihera gwĩkĩte ũguo ũngĩkĩonekana we wĩna mũsimamo waku rĩ na he maũndũ ũragia kĩũria rĩ ndũĩ gũkĩrĩa atongoria matendaga kũũrio ciũria kwoguo riria kwina cikaro ta icio ungithi kuria kiuria ri no ukiendekane ndungibataranika kwoguo ni ndikoraga rimwe ni gwetanwo cikaro na rimwe na ndiirwo ndio no ndona ndwerirwo ni ndierirwo ni ndie mucemanio ura wathietwo ni anjubi othe agikuya Kiambu kuria thingira wa Iregi ni ndietetwo na mundu wanjitete no agiprove akinonie marua kana nyonie message kana nyonie numiriri o yothe ati ni anjitete ngirega guthie no njugaga atiriri gatonye nyonie ria itwikaga mahuri mega muno ri ni ria yumbukaga irorete kuria ruhuho ruroima the bird that flies against the wind is the bird that has the strongest lungs that makes it survive for long. Nyoni iria ci mahuri strong nicio ci survive for long. Na nyoni iyo nigethe mahuri strong ri no muhaka kombukaga against the wind. Koguo ri no muhaka uri he thogora wa gukorwo with the strongest bird in the flock. Okay. Tui hamwe ndikandari githungu kingi muno ni ndaigua ni ndanyita wanyita ni tuthie haria ha national dialogue actually kwendaga tuthie riri tondu handu hangita kuonire hindi ino atumia atongoria macemania moiga ikundi cia mũngĩkĩ nĩ icokete mũno ndiakuonire mũcemanio-inĩ ũcio ucio naguo ona ndiamenyire no nĩ ndacokire ngĩthoma he mũtambo tũkoragwo nao na atumia othe nĩ ndacokire baadaye kuona nĩ metanĩte mũcemanio no niĩ ndionete na korwo no ndonete rĩ ndigwĩciria niĩ nĩ ingĩathire mũcemanio wa gũthiĩ kugĩrĩria anake kwanyu nĩwonete maũndũ maya marakĩrwo atĩ mũngĩkĩ nĩ ũcokete nginya atumia makakinya handũ ha kuga wa mbere atumia acio metanĩte kuga mũngĩkĩ nĩ ũcokete nĩ atumia atongoria na nĩ atumia ndĩrecirio nao nĩ aciari mena ciana na nĩ atumia maingĩranaga na andũ magakĩmenya matũũra ũrĩa kũhana na rĩu matirĩ maraimĩra magatwĩra atĩrĩrĩ mũngĩkĩ rĩ nĩ ũcokete na wĩhana tondũ mũndũ akĩanagĩrĩra na agakiuga wĩhana niĩ nĩ njũĩ mũngĩkĩ ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa twewĩtaga mũngĩkĩ mĩaka ya 205 gatonya na 207 na 203 205 206 hau mũngĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩendire kũigua kĩgwetwo tondũ nĩ matuonetie ũru mũno no nĩ ũrĩa njũĩ rĩ njũĩ mũngĩkĩ nĩ wathirire ũguo niĩ nĩguo njũĩ
tondu kuria manyuagira maundu mao manyuagira miuma yao na kiria na marima mao ri matigituraga tondu niguo githaranirio guria gwatharanirio no horo cio kiharagana na ona makiura by the way na kingi muno morire centro magithi ginya na guku Lamu makiura mo magithi ginya na guku Migori hindi ndirari Migori ndiracemania na anake kuma njiraga ithu tukire guku riria anake maibuthurirwo centro riu atumia atongoria guthie kugira anake bukuga mugiki ni mucoku ri ndinona hau hena ugi ni ndironire ta hatanoka wega tondu mwana waku angeia gatonya no menye mwana uyu waku ena kamutugo ga kuiyaga ri no kunyirwo ni andu eri atatu mwana waku ni araiya ri urugamaga magomano ma barabara ukanirira nie ndi ithe wa Wanjiko ndirenda kwanirira Wanjiko wakwa ni muici niguo wikaga wikaga atia ucaragia njira ciaku kahora urio ugucokia mwana ucio na mucie katiguo tondu gikuyu kiugaga mwana mwende ndahuragwo aroretio na thome mwana mwende ahuragwo acoketio na mucie kana na githaku koguo atumia acio ria marekire ri ni ndironire ni uhoro uratucambithirie ithuĩ ta atumia tondu uguo tiguo atumia mekaga ciana ciao cingiura njira atumia acio mangiracaritie athuri atongoria maikare thi marumane matuma moranie tondu ciana citu ni cienjia gacira gaka ri tugwika atia ta atongoria no kwira Kindiki ati cheza kama wewe kwira Kindiki cheza kama wewe ni kumwira atia oka okorwo ni kumang'ia mang'e okorwo ni kumaratha marathe okorwo ni kumongororio matware kuri kumatwara nie ndinona ndeto yo njira njega no ngoiga atiriri angikorwo ni kuri na mungikiri ni manyitu aria mena mahitia ni matwarwo igoti-ini nikio kwina magoti akuohwo mohwo akuherithio maherithio no tutikae kuga generally ati mwanake wothe urarugama bara agicaria uboco wake ni mungiki tariu reke ngwire gatonye na nigugukunyeire twi off mic ndakwira ndirathiete handu hetagwo Keno nona Keno wahituka Keno shopping center ugithie na mwena wa Nyeri he handu harugagwo nyama barabara-ini na anake me hau mekagira tubuti twa white ni njirigite kurugama hau muthenya umwe Sunday afternoon na ndaikarire tondu ndari na ageni na ndamagurire nyama na tugiikara ginya kindu thaa imwe na nuthu ya hwaini ngiumagara handu hau ri anake ni manyumire thutha anake kemumwe makinjira maitu tweciria tukwire atiriri ututetere niki tondu ithuĩ ri twendagia nyama na ni tugurira nyama na ni twakena tondu ndamagurire nyama ndathiangiraga we heici ngatigirira othe ni makigia kanyamu makinjira atiriri tariu no ni thaa imwe na nuthu maitu tugikinya thaa 3 tukoragwo nyumba tondu twerirwo mwanake wothe urionekanaga after thaa 3 ni mungiki na riu ithu tondu turiandike ri wira wa kwendia nyama ri turutaga wira nginya thaa 3 tugatigira ahiki nio mathia na mbere na kwendia nginya thaa 6 cia utuku uguo na tukiendaga guthukuma ri ni turaremwo ni guthukuma tondu riri kiundu giki turaigirirwo ri ithuĩ na turiendia nyama tuti uhoro wa mungiki niki ngoiga atiriri rekei tutige kuga mwanake wothe mugikuyu urecariria haria athukumaga kanyamu ni mungiki tondu tungiuga mwanake wothe ni mungiki ri andu aria megutumwo moke mahure anake aya ri ti aria mararia ruthiomi ruru nie ndiraria na aria megutumwo moke matuhure ri meguka gutuhura matekwenda kumenya kana ni uyu kana ti ni uyu koguo uhoro ucio ni uhoro very sensitive na no nyende tutigatengerere uhoro uyu tuthie kahora na turirikane na kiacio tureta mungiki no turahuthirire tugika campaign na no turetaga jeshi katigo turametaga ndingo magitwo jeshi na no turari nao koguo ri handu hakumeta mungikiri kai tutangiikara thi tumenye ni igana mekwendwo matwarwo cukuru ni igana mekwendwo matwarwo mawira macio maratangathwo ma bururi ma nanja ni igana mekubatara mona mateithiririo magurane gatonye niguo kana tiguo thank you haya giturekie na ndeto ya riboti ino ya Nadco na kuringana ndaigua ni totaramenyita totarameyukia biyo dikio ni ugutwira murugamo waku ni urameyukia kana ino riboti ya Kalonzo na mundu gwitwo Icung'wa ri iyo ni riboti faku igua kindu gifaku faku ni fake maigerera ni fake niki tondu na magikara thi mathondeke kamiti iyo ri nditukire tukirwo na hacagana ati gutire undu urathi na mbere ngwika mugicagana ni tondu gutire tigana ina nyamu niguo twerio tigana inayo iyo hatire wira iyo no mundu turarithia nyeki atuika undu konda kaigua ngite
Tũrirwo nĩ mũndũ ũrarĩithio nyeki tũtigane na ũhoro ũrĩkũ. Mũndũ ũraigua busy. Nĩ mũndũ ũraigua busy. Na tũgĩkora na tũkĩhorera. No niĩ nĩ ndamenyete o kabere na ngĩaria ngiuga nyamũ ĩno tũrerwo atĩ tũtigane nayo ĩno. Tũkwaga gũkira tũcokie mĩoko mĩhuko tũgakora thirikari ĩngayane tũtarĩ ho. Nĩ kũririkana ngĩaria handũ. Yes. Na nĩ wamenya nĩguo kũrathiĩ rĩu. Ithuĩ tũgĩka campaign rĩ. Yes. Twerire Wanjikũ tũkamũhe GMR, tũkamũhe kĩna. No hatirĩ handũ twamwĩrire nĩ tũgathiĩ gũthondeka wabici ya official leader of opposition na tũnengere Raila. In fact twaigire Raila tũramwĩkĩra wheelbarrow tũmũtware Bondo. Riboti ĩno ya Icũng'wa na Kalonzo rĩ, ĩroiga Raila tũmũtware kũ Bondo. Ĩroiga tũmũnengere wabici, tũmũrĩhe mũcara na mbeca cia igoti ciaku, tũmũhe ngari, tũmũhe bodyguard, tũmũhe allowances na tũmũhe kila kitu. No tũgĩka campaign tũigire tũmũtware Bondo. Nĩ amarakuo wana. Okay. Nĩ amarakuo bebe. Yes. Rĩu niĩ Gathoni no thiĩ ngahĩtũkie nyamũ Raila ndendaga thiĩ Bondo na wheelbarrow. Thiĩ hĩtũkie ningĩ rĩu ndĩmũtware wabici na ndĩmũhe wabici ĩna mũgeka. Bondo nĩ mbuge. Nĩkĩo ũramĩaga. Number 2, ndaiguire atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa marekirwo hau mendekithia marĩa mekĩrĩtwo hau ona ti kũigua nĩ gũthoma. Mamwe mamo rĩ nĩ maũndũ tũkũbatara tũcoke irebe-inĩ referendum. Nĩ Wanjikũ wakwa tũkũhe mũtu ahũne nĩ ciana tũgũtwara form 1 na nĩguo kũritũhire kana nĩ referendum tũkũbandi. Referendum Kenya yagirwo nĩ kuoya mbeca cigana? Not less than 8 billion. Sure. Do we have the money? Number 2. Riboti ĩyo ndĩiguire kiuga atĩ senators mongererwo mĩaka. Andũ amathiaga mĩaka 5 magũthage 7. Yes. We nĩ ũrĩtio mawoni we? Acha na ndĩraigua. Riboti ĩyo ĩroigire atumia mongererwo from 47 women reps to 94. 90. Per county. 90. Tũraria ũhoro wa mũtumia ũcio ongererwo rĩ. Tũtirakĩragwo nĩ ũndũ wa gender. Gũkorwo nĩ twendaga kũihũria gender tũtingĩakĩhete atumia free tickets hĩndĩ ya primaries, party primaries. Ni hĩndĩ ya party nomination. Korwo nĩ twarĩ serious na nĩ twendaga atumia aingĩ mbunge gatonye rĩ, reke twarie ma. O kĩama rĩ, kĩngĩkĩte ũrĩa Raila ekĩte. Raila by the way oigire atumia arĩa othe marĩ mbunge matika subject to party primaries. Nĩgetha magĩe na chances cia gũcoka. Korwo ithuothe party leaders marĩ serious rĩ, tũtangĩkĩrĩ na problem na agenda. Okay. Yes. Kwoguo rĩ, gũthi kwandĩka kariboti rĩu andũ 3-5 mwandĩke muge muongerere atumia from 47 to 94 rĩ, that is hypocritical. Okay. Twĩ hamwe? Kwoguo rĩngĩ ndamĩta fake. Nĩ riboti fake. Na niĩ ĩyo ndingĩhĩtũkia tondũ nĩ ndĩramenya he maũndũ ona ndahĩtũkia megũkorwo me impossible. Okay. Gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Wanjikũ ũrĩa ũthurĩte. Wanjikũ wakwa ngĩnjĩra thiĩ ndĩmĩhĩtũkie rĩ, tondũ nĩ ngũthiĩ gĩthũngũ nĩ ngũthiĩ kũria Wanjikũ wakwa ndĩmũrie ũrenda atĩ mangĩnjĩra thiĩ ũhĩtũkie nyamũ ĩyo rĩ, mimi nitapitisha. Lakini naona kwa maoni yangu niĩ nĩ ndĩrona tatuakuirwo no hũthũ. Actually twĩrĩtwo ti ihinda rĩa gũthondeka itĩ, nĩ ihinda rĩa kũrũmbũiya. Actually reke ngwĩre riboti ĩyo yothe rĩ nĩ riboti ya atongoria. Hatirĩ handũ Wanjikũ arateithĩkĩra riboti ĩyo tondũ ĩrathondeka mawabici ma andũ kĩũmbe, ĩrongerera masenators mbeca cia oversight, ĩrongerera MCAs mbeca cia World Development Fund, ĩkongerera atumia itĩ, ĩkahe leader of opposition gĩtĩ, ĩgathondeka gĩtĩ gĩa prime minister. Yani nĩ itĩ irathondekwo nĩ atongoria mara to me njugaga nĩ kũmassage the ego of the leaders. No Wanjikũ macirahima Wanjikũ ũrĩa njugire ũrĩa harĩa thiri tira handũ ndĩrona ni Wanjikũ agĩteithĩkĩra riboti-inĩ ĩyo. Kaũndũ karĩa keho ka Mount Kenya andũ mangĩendire gakorwo keho nĩ kaũndũ ka one man one sharing. No ngĩũria mũtongoria ũmwe actually wa kĩama kĩa UDA oigire atĩ andũ Mount Kenya matiokire kũrehe mawoni mbere ya riboti maũndũ megiĩ one man one sharing. Ũcio ti ũhoro wa ma. I am on record na no ndute marũa official niĩ nyandĩkĩte ngandĩkĩra secretariat ya National Dialogue Committee ngĩmera nĩ ndĩrenda maconsider na ngamahe justification, ngamahe itũmi iria ciratũma nyandĩke marũa njuge one man one shilling one vote ĩkĩrwo thĩinĩ wa riboti ĩyo. Nĩ ndandĩkire marũa.
Okay. Na toni tu nyike gwiciria kuri na ikundi ngigire hena gikundi kingi giatongoragio ni Mheshimiwa Judy Jomo uria wari wa Kiambu na kio ni ndiraririkana makiuga ni mandika marua official makuga one man yikirwo koguo mundu roiga ati tutiekerire ri ni mundu utarendaga yikirwo na riu tondu ndiri ho ri na nie ni ndahoete ihoya yikirwo ri iki kimihitukia niki no atirire Mheshimiwa tukirega BBI ri aria makimeregire moigire maundu ma one man one sharing to mwaka makorwo me kiundu-ini kia ugaruru wa gatiba ati ni maundu mongikira bunge murarega kumatindikira bunge niki tondu gutire na political goodwill korwo kwina political goodwill ri uhoro wa one man one shilling one vote ni uhoro tungika na afternoon imwe na turikie no wacio maroka ha magakwira ati andu a Mount Kenya matiandikire kana matioigire ikirwo ri no matuhigaga political goodwill ni kuga kuma kuri yo gatondu he mujumbe o no mwe wa Mount Kenya ogerega kaundu ta gaka ni aingi muno really ni kuri mujumbe a Mount Kenya matarenda aingi by the way amwe maroiga atiriri ati kwao constituency ciao itire na andu aingi koguo constituency iria cina andu aingi nicio igũteithĩka na kaundu gaka ka one man riu o makabinga mekuo wow sawa tia mjumbe othe Mount Kenya marenda one man asa marenda tuture tuganyagirwo basari ino ya ngiri ithatu na nie ndaigite atiriri na nikio ndandikite marua macio by the way ni nyandikite nginya amendment bunge ngoiga tugarure watho wa CDF nigetha twikire horo wa one man hau theini na ihoya riakwa ririo kuria bunge ritire riratindikiririo na ni ukio no mahingagiriria riria matarenda ndu makahingiriria tariu kaundu ta kauga gathoni gakahingiririo nigetha gatigatuike ni ka actualize tungienda ri no tuthondeke watho na afternoon imwe na twikire one man one shilling one vote no gutire na political goodwill no ndaiguite anga ni mwere tumutikawete kaundu ithe tikio ndakwira gutire na political goodwill tondu ona nie ndanagia na gutindikwo ni undu wa horo cio nie ndanatindikwo na ngahurirwo ngerwo ndigane na horo cio njiritwo maita meri na nie ndihithaga ndigane na horo cio no re wanjirie ndamurire atiriri riria ukanjira gitumi kiega gia kugiria njari horo wa one man ri niguo ngatiga na ndakiri anjira gitumi kiega haya gatukinyia hau Mheshimiwa ni ndakena muno ni ndakena ni guka guku asante na ni gucokeria andu akwa githunguri ngatho ntondu wa kuhe support ira mahete na ndimahe pole sana makiria muno andu akuria gwitu Komuthai hena mutungatiri wa kanitha wa PCA wa haria haitu Gathugu gwakwa mucie hau hakuhi na mucie mutumia mutungatiri witagwo Reverend Jeff Ngari ni arahurukire na njira ya naihenya muno na riu ni turacakaya ta parish ya Komuthai kanitha wa PCA na ni kwenda kumera pole sana ni njui horo ni maguthite na igutha rinene muno tondu ni horo urokire wa hinahi Ngai amuhe hinya andu a Komuthai kanitha wa PCA Ngai amumiririe na turi hamwe na inyui tukihariria kumagaria tungatiri icio turendete muno witagwo Reverend Jeff Ngari na ni tukamuthika kuria na Rumoro muthenya wa Friday Ngai agituteithia asante sana Mheshimiwa thank you muno tugeithanire githunguri thank you ni ndakena muno gatonye mwina mundu gwitwo Muthe Kiengei na Kiengei nduri urajita kanitha-ini yuguka mwesh no ndaigite ngoka riria ngagia mbeca cia mutu to ndaiguire kuu entry point ni mutu ikumbi ugo ndacaria mutu ri woka na mutu ngoka thutha wa thiguku tondu ni heanaga kamutu gwakwa ndarikia kuheana thiguku ri Januari-ini uguo ri one uke ni nguka karibu sana Mheshimiwa ngakorwo ndigitie asante sana thank you haya taboine ya Kameme FM